Maumĩrĩra ma gĩthurano gĩũkĩte. Wanjikũ wa Kimani nĩwe wĩna riboti ĩno. Athikabu a kanitha wa Katoreki arĩa marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Kisumu na ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na maũndũ matiganĩte ta ũrĩa moimĩrĩra ma gĩthurano twerekeire makarekererio, o ũndũ ũmwe na kũũria ciũria igũrũ rĩa mũigana wa aruti wĩra a mũingĩ arĩa marikĩte kambĩni-inĩ cia gĩthurano kĩnene. And those people who are having state jobs and are agents of the state, who are employees of the voter, must serve all the voters equally without appearing to lean on one side of any of the presidential candidates. We call upon public servants to refrain from this behavior and implore on relevant government bodies to hold these public servants to account and deter these actions of impunity. Kiumia kĩhetũku, commission ya IEBC nĩ yekire mageria ma ũrĩa gatũma moimĩrĩra ma gĩthurano twerekeire na njĩra ya mĩtambo, na kwĩgucia kwayo kuonekete gũgĩtumũra ciũria. Challenges that were witnessed with respect to the test, the simulation exercise that was conducted on the 9th, it is our considered view that there are still hitches, with especially with respect to results transmission, that if left unchallenged and unaddressed, then we potentially will have problems with results transmission in August 2022. IEBC kuga kũrĩ na ceceni imwe cia gũikĩria kura itarĩ na mĩtambo ya intaneti ya 3G na 4G, nĩ ũndũ ũngĩ ikundi ici irenda ũthathaũrwo wega kũrĩ mũingĩ. For IEBC and other entities to disclose so that they are not ghost polling stations that are somewhere that would be used on the 9th August to generate results that are used to doctor the results of the elections. Maũndũ macio mangĩaga gũthathaũrwo, athikabu na ikundi ici maugĩte hatarĩ nganja kĩu nĩ kĩonereria na gĩtũmi gĩa kũhe Akenya nganja gĩthurano kĩa mweri wa ĩnana. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Ĩrĩ kambĩini cia gĩturwa gĩa president ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Agano Party David Mwaure Waihiga na mũtongoria wa kĩama kĩa Roots Professor George Wajackoyah matwarĩte kambĩini ciao kaunti-inĩ cia Kiambu na Kirinyaga. Njenga Wambui ena riboti ĩno. Hĩndĩ ya ũmathi wa kura matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Kiambu, ahũranĩri ya gĩturwa gĩa president nĩ meranĩire ciĩranĩro itiganĩte kũrĩ mũingĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Agano ũrĩa ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president David Mwaure Waihiga na mũtirithia wake Ruth Mucheru nĩ manyitanĩire na arũmĩrĩri a kanitha wa Wonders Tabernacle mwena wa Ruiru, kũrĩa morĩtie Akenya kũhĩmbĩria thayũ hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. We shall effect the law. The law is not thoroughly effected. That's number one. Number three, in fighting corruption, we have lacked determination and resolve. When we stop where our money has been getting lost, we bring determination, resolve. We bring straightforwardness. Let me tell you, my brothers, the cost of living will go down. That gender is an agenda. Female gender is an agenda. And that is why His Excellency has picked me to stand in the position to fight for the women. So we are an agenda. We are a business to discuss about. Nake mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Roots Party Professor George Wajackoyah akiumwo thutha nĩ mũtirithia wake Justin Wambui magĩtwarithia kambĩini ici kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa mauhĩte aikari a kaunti ĩno kũmanyita mbaru kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa ũpresident kũrĩa meranĩire gũkanaherithia aungumania a indo cia mũingĩ. Kuna waizi katika Kenya hii. Hiyo bangi iko kitu inaitwa nini? Hemp. Hiyo hemp inatengeneza nini? Kamba. Hao waizi wa pesa za serikali, waizi wa KEMSA, wale majaji waizi ambao wamefanya kesi zinaenda namna yote, tutanyo. Nyonga hao. Nyonga waizi. Mwaure na Wajackoyah nĩ amwe a ahũranĩri arĩa mahĩtũkĩtio nĩ Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa kĩa o-president gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩtigarĩtie thikũ 57. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui. Dedicate our nation on your mighty. Nake gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Muriithi nĩ atwarithĩtie kambĩini ciake ũndũ ũmwe na kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya. Gũkũ nake mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kiunjuri akĩhũrĩra ndebe mũnini wa President William Ruto kambĩini-inĩ iria atwarĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa. Mũrĩithi ahinyĩrĩirie a Kenya kũnyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, akiuga thirikari ya Odinga nĩ ĩranĩire gũkagacĩrithia ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri angĩkaiyũkia wathani. Gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi na mbũtũ ya Jubilee matabanĩtie kambĩini cia kũhe mũingĩ gũkamathura gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa gĩũkĩte, makiuga nĩmonanĩtie ũhoti na wendi wa gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. Rĩu ũrĩa tũrakĩũria arĩa tũracindana nao rĩ, ĩtĩkĩrai campaign ici cikorwo cirĩ cia cera, ti cia gũtinda mũkĩrumana, tondũ honestly rĩ, rĩu ona ũngĩgĩtuĩka champion ya irumi rĩ, mawĩra ma airĩtu aya nĩmoneka. Ithuĩ ta andũ a Laikipia West tũkũnini kũrũgama na one voice one people. Kama unapenda maendeleo usichague, usitafute kiongozi ako hapa. Oho, Gavana Muriithi okĩrĩire mbatuni ya kĩama kĩa UDA nĩ kĩrĩa augĩte kwaga mwerekera na ũguo kũria akenya gũteanĩria ciĩranĩro ciayo na kũnyita mbaru mĩto ya Raila Odinga ũrĩa augĩte arĩ na kĩoneki gĩa kwarahũra mĩeke ya mawĩra na ũtonga wa bũrũri. Sisi tuko na nia, tuko na ujuzi na tuko na uwezo wa kusaidia hawa wanabiashara wote. Basi tuunganeni mkono watu wa Oljabet ili tutengeneze uchumi wetu kwa njia hiyo. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kiunjuri atwarĩte kambĩini ciake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo Waithaka Kĩrĩka hamwe na ateti angĩ arĩa megiritanĩtie na kĩama kĩu hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Maũndũ marĩa mũraria mathĩna manyu ma gũkũ Chama-rĩ, maũndũ marĩa me gũkũ ma gĩthaka gĩkĩ kĩanyu rĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩmona tiga nĩ inyuĩ. No harĩa tũkinyĩte rĩ, twaneana ciama ciothe nĩ atongoria. Arĩa me mwena ũyũ marauga ũkĩrĩa makaheo, arĩa me mwena ũyũ ũngĩ marauga ũkĩrĩa makaheo. Ndamũthaitha, ndamũtandukĩra nguo, akai andũ aya mũtikanathire rũrĩrĩ rũrũ, akai andũ aya. Mwaigua ndamwĩra? Kiunjuri ahinyĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũnyita mbaru William Ruto gũtuĩka president wa gatano na oho kũmoria magathura atongoria marĩ na kĩoneki. Na tondũ no kwĩririthia mũrerigithia inyuĩ rĩ, na niĩ Mwangi wa Kiunjuri ndĩraugire ngũmũhe ũhoro, ndĩmũhe ũhoro tondũ mũngĩkora mũriũ ũkora tũngaga wa ndũgũ nĩ mũkauga kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo Mwangi wa Kiunjuri. Twathikĩrĩirie harĩa Chamata tũkĩrekereria ciumĩrĩre mwena ũyũ ikimĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Maugĩte harĩ bata wa gũthura atongoria arĩa marĩkinyĩrĩkaga na marĩhũranagĩra matanya ma mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thikũ 57 mbere ya gĩthurano kĩnene, ahũranĩri a iturwa itiganĩte nĩ hĩndĩ makĩrĩirie magĩthiĩ na mbere na kuha mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ o mũteti nĩahota kũgucĩrĩria aikia a kura aingĩ ta ũrĩa angĩhota. Mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru arahũthĩra njĩra ya mwanya gwĩka kambĩini ciake mwena ũcio kũrĩa arathiũrũrũka akĩendagia kĩoneki gĩake akĩgucia rigicũ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Maina wa Macharia tinda mwena ũcio wa Ruiru nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Management ya kĩgĩna gitũ gĩa CDF. Kanitha-inĩ wa ACK wa Tatu City gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru tũracemania na Edwin Mũngai Thuo akĩendia kĩoneki gĩake kũrĩ akristiano a kanitha-inĩ ũyũ na kũmaiguithia makamũthura ta mũmbunge wao mweri-inĩ wa kanana. Thuo Ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa Usawa kwa Wote arahũthĩra mkokoteni nĩguo gũkinyĩra aikia a kura 190,000 arĩa meyandĩkithĩtie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Kaingĩ nĩ ũkoraga andũ metagwo mĩcemanio ĩ horo-inĩ, mũgaikara thĩ mũgakĩmarĩria, no niĩ nĩ ndonire ndingĩhota gwĩta andũ horo, ndĩhe horo na njoke ndĩhe nginya ona sitting allowance, tondũ no ũrĩgĩtio sitting allowance. Rĩu ngĩona nĩ kaba ingĩetha kaũndũ kangĩ kana hũre campaign yakwa na tofauti. Mkokoteni-inĩ ũyũ Thuo ohereire kamero, Mic, mic, mic testing 1 2, iratu na cuba ya maĩ, na aratwĩra atĩ nĩ ahotaga gũthiĩ makĩria ma kilomita 18 o mũthenya. Mkokoteni ũyũ nĩ wa jeshi ya Gĩthũrai, nĩo mangomborithĩtie. Mkokoteni ũyũ ngomboraga o mũthenya ciringi 100. Wega wa Ruiru constituency nĩ gũkorwo na ũingĩ wa andũ. Ta rĩu no ũthiĩ kilomita 5 na ũkorwo nĩ warĩria andũ makĩria ma 2,000. Ũndũ ũngĩ wa mwanya harĩ kambĩini-inĩ ya Thuo nĩ atĩ ndekĩrĩte ibaũ cia kũmwendia gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru, no araheana kandi ici kũrĩ aikari, kandi iria andĩkĩte kĩoneki gĩake. No wage gũkorwo ũgĩthiĩ na mũgogoteni, no attitude yaku kana mũikarĩre waku na andũ to nginya ũcenjie. In fact ndĩmeraga makariga gũka itarĩ ndarĩkia campaign, tondũ ũrĩa nyonete ambunge arĩa matũire itĩ-inĩ o hinda mathuragwo nĩ ũndũ wa kwaga kũũrĩra mũingĩ. Na kuona arĩa maracindana nao marahũthĩra ngari nene na mĩhuko yao ĩrĩ na ũritũ, Thuo aroria aikia a kura matikarore mũhuko no mathikĩrĩrie kĩoneki gĩake. Niĩ ndoka hau nĩ gũkorwo na waragania na gũkorwo transparent ũũ atĩ ciringi ya Wanjikũ ĩgĩtũmĩka, Wanjikũ nĩ aramĩona, nĩ aramĩbuata na no ahote nginya kũmĩgirĩrĩria gũbunjwo, ĩ tondũ akĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ nĩ ekũhota gũtaũkwo. Kĩrĩa tũngĩhoya mũno na tũrathaitha atongoria aitũ a bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ithurano nĩ metĩkĩre maige thayũ, tondũ itũra ta rĩrĩ rĩa Ruiru kwĩna kabira ciothe. Ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũteithio naguo nĩ ũtheru, kĩndũ gĩa kerĩ maĩ, kĩndũ gĩa gatatũ kũrorerwo security, kĩndũ gĩa kana kũbangwo kĩmũhuko. Rĩu Thuo aroria a Kenya makĩria a yuthi arĩa mena cioneki njega matige gwĩtigĩra kũhũranĩra iturwa itiganĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia kambĩini, kuona atĩ we nĩ ahotete gũthiũrũrũka Ruiru na mũkokoteni ona atarĩ na ngari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia. Na tũgĩcokereria ũrĩu, mĩnoga na toro kuorotwo arĩ mo maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ ya barabara.